Makiria ma ateng'eri ngiri igĩrĩ nĩo merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere ihenya rĩa Dr. Gakuru Memorial Half Marathon mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Ihenya rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri na ũnyitanĩri na kambuni ya MediaMax na rĩgakorwo rĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ceceni ya Kameme TV. Muoroto wa ihenya rĩrĩ nĩ gũkũria na kũhurumũra iheo cia ũteng'eri thĩinĩ wa kaunti ĩno na ĩrĩa yanaruta ateng'eri marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa thĩ ta Catherine Ndereba, Douglas wa Kĩihũri, handũ-inĩ hangĩ aingĩ. Na ndĩrenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni andũ othe, andũ aikari aitũ a Nyeri na icigĩrĩra iria ingĩ ciothe itũrigicĩirie ona Kenya yothe, mũthenya wa rũciũ mweri 11 wa 11 mũthenya wa Jumapili, na turenda gũka kwĩgarĩka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Rũrĩng'u kũrĩa tũkambĩrĩria mahenya na tũrĩkĩrĩrie. Karibuni nyote. Na moguni marĩo harĩ atũũri na aikari a kaunti ya Nyeri nĩ marĩkũ? Nĩanjĩrire nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩambĩrĩria kũmondi talent thĩinĩ wa youth, na kwoguo kuma mwaka mũthiru ona acoka kũhurũka kĩoneki kĩu nĩandigĩire na ngiuga nĩ kwagĩrĩire, na tũgĩtereta tũkĩona nginya na gavana ũrĩa ũrĩ kuo nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri ĩrĩa yũĩkaine ta kũruta njorua nyingĩ cia mahenya, andũ ta Catherine Ndereba, andũ ta Kamathi, Anyairera na angĩ aingĩ nginya Gathĩmba ũrĩ haha, atĩ tũcokie mathako thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyeri. Ihenya rĩgatabanio kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na rĩgakuruhania kilomita 10, kilomita 5 kũrĩ makambuni, kilomita 5 cia ciana na kilomita 2 kũrĩ arĩa marĩ na wathe na arĩa akũrũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.